Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũgũkorwo na mũgeni na no ta mũgeni na no ta mwenyeji. Nĩ tondũ no wa gũkũ gwitũ etagwo Wakarura wa Nyũtũ, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũkena mũno twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkũigua kana hihi nĩ arĩ karũgano, tondũ onake nĩ aikaragĩria andũ gĩteta gĩkĩ akamoria ng'ano ciao. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩwe tũrenda kũmenya kana hihi nĩ arĩ karũgano. Ndĩmũnyitie ũgeni nĩgetha tũgeithie na tũmenyane nake makĩria. My sister. Asante sana. Wala ni agosho. Amen. Karibu sana. Asante sana. Leo ndiye kana gukwira karibu muci kana gukwira karibu thini wa show ya gukega kega. Wala ukega makiria. Ndo muci mwenyeji. Yes. Karibu na ukigeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Na ukimwira niki hihi gya gituma. Jere guku muthenya wa umuthi. Karibu sana. Mathaa maya. Ni ngatho muno muno makiria mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakunyita ugeni na ngwira karibu sana. Tabarira muthenya ya ukega no no thio guo nyanjiru kuhana ta ari ni rumutabania ni njego Wakarura wa Nyũtũ muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Thengio Wakarura, twambe tumenye kuria umite tondu andu maiguaga Wakarura makaigua Wakarura mutangathi mwega, makona Wakarura mukeni mwendi andu, no matiui kihumo giaku. No twende kumenya kuma haria kihumo giaku uria ukite gigakinya gwitwa Wakarura wa Nyũtũ. Ndingwambiriria no wega nyambina kuria njiarirwo njiarirwo kuri mwena wa Nyandarua County kuri mwena wa Gĩbĩbĩri kuu nikuo ngiciarirwo no ti kuondereirwo ngarerwo mwena wa Naikuru na gacoka oku mwena wa Gĩbĩbĩri wona ndagimagimara na tiru hau twabi hau ha kurerwo guciarwo Nyandarua tumire Nyandarua tugithi Naikuru mwena wa Naikuru kuni goda thomera class 1 nginyagia class 8 na niki giacungiriria mumenya Nyandarua muthinaku gwicire no uri andu magikara gicagi makandanduka makauma riu gicagi magathi Naikuru na muturire ukagirira muno makiria no haru ndakinya class 8 ri gwicira hu niho muturire warituhire tondu riu ndakinya class 8 nitocokire tugicoka Nyandarua na tutigocoka kia wega riu tugucoka riu ni kuhara tugucoka riu ni mathina na de class 8 ni ndireka kigeranio na muturire no arituha niguo na gwatuika riu no nginya ciana cikigayanio ndi mwana wa kana tuciarite turi ciana ithano na riu nie na kana karia gakicokete thutha wakwa tugicoka tugicoka Nyandarua tondu ndi Naikuru na ndiraregwo ni kuriha $300 ma register kigeranio gya KCPE ndarihirwo ni sister wa Pangani Primary School by 10 na gicoka Nyandarua njeterire riu kigeranio ndi mucie nigetha thie njike kigeranio na muturire kuretwo hana uguo makumbi ndagicokire ngikara mucie na gicoka ngithiga cukuru ka hau gaitu na class kigeranio giakinya ndacokire Naikuru na ngithika kigeranio no tondu riu ndacoka Naikuru ri gwitu ni miharati na wamba ukinya girigiri nigetha coke ngari cia guthi Naikuru niguo baba tutire na mbia na no nginya ndithi gwika kigeranio ugu kumagia miharati nginyagia girigiri kilomita cigana ona twathire maguru atiriri ni hakinya handu ha gwika class njui miharati ndanoka kuo yes nginya girigiri yes maguru mathaa maigana mathaa maingĩ we mathaa matatũ mana ũguo tũgĩthiaga na bara nĩgetha rĩu tũkinye girigiri tũkinya girigiri nĩ ciringi 150 nginya Naikuru by then kwarĩhagio 150 nginya Naikuru yes ni karugano tondu angikorwo bara iyo ni ndwarithagia ngari ngaigua ni nogire ri na inyu mwathie maguru kweli andu ni maimaga kuraya na hihi ri no twende turuge gikiro kingi tuthie haria Wakarura ungiuga atiriri riu hau wari moko-ini ma muciari no riu ni wakinya handu wambiririe muturire waku oiga ati kindu giothe urenda niwe no wambiriria kwĩikaria reke tuigue kana wambiriria kwĩikaria maundu ni marituhire kana ni mahũthire tareke tu njoke thutha hanini tu makumbi wa mwira nginyete hau ha kwĩikaria tondu ndarĩkia class 8 ri muturire ndũkwagira nigucoka njoke gicagi na njokire class 8 na ndarikia gucokera class 8 muturire rituhe view o handu gwikara mwaka mugima mucitari ndathi form 1 na ndio hau mucini ri ni ndari na mwihoko ati muthenya umwe ni ngathi form 1 na sister ciakwa iria nguru ni cia githomete koguo ni ciari na mabuku maria ndakioya ngathoma turi mwaka wa keri wa gwikara muci around first time githi guthira ri ni ndoire mabuku maria mari ma sister yakwa na uniform no cukuru ni cihananaga uniform especially secondary na ngitwara high
school na ngithi na ngiwa muciari thutha na tondu nginya ndio hete njuri ndoire shati ya cukuru ngikinyia ngimitwe kiremba and I went to school na ngira principal muciari thutha kwari Tuesday ngithi Wednesday ngithi Thursday ngithi muciari ndari aroka but I used to pray na kwira Ngai aya mahingi maitho matikageri kunjuri undu Friday tugika kigeranio yuka namba imwe mundu tari wakinya cukuru for like so many years so me 1 year na kindu na tondu ni gicagire no itura ni rimenyaga ngituka hi wakarwa ni yuka namba imwe kiki mami kwina ruhane serious ayuka kiaria na rugu niguo ndangirire high school nego gicoka njuke riu Nairobi tondu na high school gugithoma uguo ngetagwo gicokagira ndokire Nairobi mwaka wa 2012 au no ndokire Nairobi immediately ndarikia form 4 na ngikendia spare parts na muturire njuge Ngai ni akugeragia rimwe mathina-ini nigetha waumira ugathi no thie niguo mehe mwindi urengira ruga atiriri ati muthenya waku wa kuririkana wakinya ri onawe mwenyewe ndukamenya uria gukahanika na teno waumira ri ndukanacoka kuhuka ringi so ni ndagukire Nairobi na ngikendia spare parts ura mwana wa Kayole na no wakonia hihi kwendia spare kana no mundu akutire gicagi no igwa ni ndathi form 1 gathukuru ucio tigo ndacokire ngithi form 2 ndathire cukuru ungi na thukuru ucio form 2 tigo ndathire form 3 ndathire thukuru ungi koguo riu ndathire form 3 kuri mwana wa Afuraha High School Naikuru na niko ndakirikirie form 4 riu kure ndagikaraga ri ni mari na andu guku Nairobi ni family cia kuraihu no ni mari na andu guku Nairobi na ni marutaga wira ucio wa spare parts na ndarikire tu kanini muno na kega muno tondu ndaumagira ni Naikuru town by the way Freehold ndaumagira cucuari na mburi ngarithia mburi so ndiramokaga kuma Nairobi ni mona akiritu akani kega muno makiria so immediately ndarikia form 4 ri ngika kiani kia mwico guo ri the following day nimugite uka Nairobi ni twakuonia wira so ndarikia form 4 ndokire Nairobi then the next day agikionio eno ni oiro eno ndiwe ni ona ndikishirikana thaici na ni ciakire na prize na ndai na ifuku ningira kiandikirwo so na ndikire mukigu ni ntatu na ihenya niguo ni dedicated spare parts ucio November na December na January na February agifutwo February wafutwo niki hihi na makurutite gicagire mundu mwega ekaire tukega hihi niki giatuma ufutwo handu ha utige wira ucio na kwiyendera ndafutwo ntondu wa riri wakarwo ni mundu uria wendete gwika undu na kawenda na ngoro imwe niguo na was so determined na kiru ni ndirenda muturire wakwa na spare part yo ndendagia ri ndaikaraga ku o thini wa nduka yo ni ndeciragia atiriri riu ni nginyite handu ha gukombora nyumba yakwa ndige guikara nduka-ini ino thie ngombore nyumba yakwa tondu hende ndi hau nduka-ini ri muturire wakwa uri o hau sakwa niguo ndiri handu ingita hakwa so ni ndathire ngikombora nyumba Kayole ya 2000 na guci undu ucio no amurakaririe muno tondu we agendaga mundu wa uikaragia nduka utuku na mundu wa gukiendagia nduka utuku koguo we mwendia na we washman yes na riu undu ucio no amurakaririe muno makiria na riu na ndikiuga ni kire uru tondu agikire uri kuria we akiendaga na tugutigira hau tugwikira gatithio hau ati ni waingatwo wira-ini uria urakurutite gicagi na ndirona tomenyete andu aingi muno nigetha tugicokereria tumenye hihi waingatwo wathie ku kana ni wira uriku ngi wathie kuruta guko ni Gwa TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga muthenya umuthi twina wa Karura wa Nyutu na ni wakeigua onake ni ari karugano koguo onawe ukiona mundu atherete kana agithie kawira niwe gokamenyaga ati mundu ucio ni ari ka history ni ari karugano karia agereire agigatuika kiu atuikite ninge tumakumbi pilot tukwamba kuhomoka nitugucokereria Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Ngata cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na ngakuririkania ati giuthi kia Nduzika no kirathi na mbere guku Gikuyu TV na urandika kiugo Gikuyu TV ugatuma kuri 40454 na wona watuma ugacoka ugekira pin number yaku ya M-Pesa ni tondu ni ukurengwo ciringi 10 nigetha thimu yaku kana namba yaku ya thimu ingire thiini wa kihitahitano kia Nduzika na Gikuyu TV na ngakwira ati muhotani wa mwisho akegwatira nuthu milioni no andu no marathi na mbere na kwihotanira ngiri 20 ngiri 30 ngiri 40 koguo muthenya wa umuthi no nyende ugerie waya kwihotanira o kanyamu na gicokereria kwi mugeni wakwa mundu gwitwo wa Karura wa Nyutu o hare tugutigeire ni aikatwo kawira karia karatumite aberia kugia na mwihoko ni acoka gwatuika ni aikatwo ni tondu ni atwitua riu ha ni aberia kugimana mecire make ni magimana ni mona ndibati guikara nduka-ini ino ndutage wira ho na ngakoma ho na ni atwitua ria guthie gwikomborera kanyumba na hau niho thina wa bereria hihi gucoka guthie atia wa Karura
no wakombora nyumba ya 2000 na hau no hoto atigira gucoka guthiete tondu ni atuma uikatwo wira kuria urarutaga na kuria uronagira gia kuria muturire ndikuga ni wathukire tondu mbire ndakire nacio ri ndagicibire tondu akigwa ndiraikara o hau koguo ni ndiakire na mabataro maingi muno ndirari ha nyumba kuria ndirari o hau dukaini koguo mbire ciakwa ni ndaigite koguo ndathire ngikombora nyumba na ngigura gitanda na ngigura matress ngigura tuindo we ndikiuga ndakomire the muthenya wa mbere na iria ciatigarire ri hari mbire icio ri ni ndi mundu mukoragwo ina itikio munene muno muno makiria ngiririkana atiriri na githi ona ngithi high school toni ndeingiririe ata na mbire cia muciari so mbire ndatigirio nacio ri ndathire Nairobi ngietha college getha college ndathiaga ona ndiendaga kumenya ni college iriku njega ndendaga kumenya murihagia atia riu kuringana uria mukurihia ku niguo nguthomera na ngigethie na ngiona college imwe guku mwena wa Nairobi na ngiriha mbire ndatigitie ngiriha thukuru mweri wa mbere twarihaga monthly ngiriha na ngikatũrĩje ũguo na mbia ciakwa cigĩthira ngĩtigwo kindu ta ngiri ĩmwe ngĩgũra juice nyũmba ngĩci ngĩkĩhũta gĩtĩkĩra juice ukĩgũra kĩ juice yes na icio ingĩ rũngĩgĩtio nĩ fair ndiamenyaga gũgũthia atĩa kana nĩ gũthomithia kana ũgũcoka ũikarĩte tondũ ona bado muciĩ gũtirĩ kũragĩra wega so ndikiriyo hau uguo ngithomaga mweri umwe makaigua gicagi makaigua gakaruni arathire college matiramenya kurathia atia na munyaka wa Ngai naguo ri baba witu he broti agurite guko na ile tene muno kitweti agicoka akimietia riu amietie di college riu ni ndona mbia cia guthomithio college na riu hau akini support riu ni akindihagira nyumba ni na kirihagirwo thukuru mutorero githi na mbere makumbe witu na uguo niguo ni rundi akingiririe thukuru thengiũ mũno karũgano gaku nĩ kega mũno na no gateithie mũndũ hihi wĩciragia atĩ no nginya akorwo na mũndũ wa kũmũteithia atĩ no nginya akorwo na mũndũ wa kũmũnyita guoko nĩgetha eke ũndũ nĩ wega kuoya ikinya rĩa mbere tondũ rĩa mbere nĩ rĩaku rĩa Ngai nĩ rĩa kerĩ na eka ũndũ ndĩrona ũkĩenda kuga ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩ harĩ rĩrĩ ũguo akorwo ukiuga ũngĩhota kwĩtĩkia we mwenyewe Ngai nĩ atemaga njĩra ũrabatara tu ũkorwo wĩna kĩndũ na nĩ kũririkana ngĩthi form 1 rĩ ndarĩ na ibuku rĩmwe makũmbĩ na ibuku rĩu rĩakoragwo rĩa kanitha rĩa mũndũ andĩkaga nyĩmbo na script rĩa pastor rauga gũkũ thutha nĩ kũndandĩkire so hĩndĩ ndathia thukuru rĩ thukuru ndathia he thukuru ĩngĩkoragwo hau around ndarogotire ciringi 60 icio rĩ ciarĩ confirmation ya kũnjĩra atĩrĩrĩ Ngai arĩ hamwe nawe tondũ ndathire kĩgũra mabuku ma 10 so na ngĩthi college rĩ no ndĩraririkana atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ndatobũrire high school rĩ ona haha no ngũtobora ona ngĩthi kũrĩha mbia icio atĩ college I still knew atĩ haha no hakwagĩrĩra na mũtũrĩre wakwa ũkoretwo wĩ wa kũrisk tondũ ndakĩrĩkia college the first year the second year rĩ harĩ TV ĩmwe ya Gĩkũyũ yakoragwo ĩkũu na ona rĩo still nĩgetha wĩingĩre rĩ warĩhaga wĩ intern na ngĩetha mbia na ngĩthingĩrĩha no thini wakwa ndiramenya atiriri ndirariha nigetha thome ndirariha nigetha nduike mutangathi tondu ngoro-ini yakwa ni nderiririe muno kumemerekagia na nigurikana he kundu kungi muno ndaruga makumbi ku kwanza hau ha class 8 na before form 1 ni ndite mathina ni hurite kware ni thiete ngarimia so ni ndirarikana ngira mwanake fulani atiriri ni no ngatuika mumemerekie muthenya umwe akinjira atiriri amemerekie matituikaga mundu atathomete but deep down inside me ndamenyaga atiriri ati no ngathoma ndiamenyaga ni ngathoma tondu hindi oni njikarite mwako muciĩ na nĩratambĩrĩra wa kerĩ ũrĩa andũ magĩthiaga gĩbarũa January ũguo rĩu nĩonaga hatirĩ na mwĩhoko tondũ ũgĩkarĩte mwako muciĩ na rĩu nĩ wa kerĩ ũroreta rĩ ũgathoma atĩa so journey yakwa ndarĩkia college nĩ ndathire bado na ngĩrĩha na rĩu kumagia hau mũtũrĩre ũkĩhana ta wa gira tondũ rĩu nĩ ũgũkĩona rĩu nĩ wathi TV fulani gũtuĩka intern ndaji kuonekana TV-inĩ undu ucio wari plus kuri nie na kuri andu aria manjui nginya riu gicagi ni kwiragwo riu akarure TV-inĩ maundu macio magakĩhanĩka nona kiroto giaku ni kiambĩrĩria gũkinyanĩra riu ukaigua ukenete ona ũtarĩ na mbeca ukaigua ni urakena and funny enough ngithi kundu kũu rĩ nĩ ndahoete na nĩ hoyaga maingĩ mũno nĩ ndahoete ngaingĩra Ngai atĩrĩrĩ ingĩgathi kundu kũu nĩ TV na andũ aingĩ mũno ndiramenya gũkorwo no we Ngai ũgatũma atĩ ũrĩa ngacemania nake wa mbere akandambũra rĩta mũtangathi na ngĩingĩra uguo office ya mbere njĩrire etagwo DK director wakwa kĩnjĩra atĩrĩrĩ
you look like a very big presenter. Ngira Ngai oria Ngai nguhoire undathia ngikagira to plus undu turia Ngai ananjikira na undu ucio gatuma ati muturira wako korwo wa witikio ri toy rucio ria gugakorwo ngakorwo ndina witikio ati ni gukagirira muno muno makiria uria twiraga ati rucio ritu ni rwega Beki muno wa Karura no nyende riu tuthi handu hangi hari andu metereire muno ni tondu gitumi kire giatuma guke guku thiini wa tabarira gukenga kenga ni gukorwo Ngai ni akuhete wuini na we muini na we maundu maigana na ungienda gutwira megie wuini waku no tende kumenya naguo wuini wokira ha maundu-ini ma mothe miambato na miikuruko ri rwimbo rugucoka rukire ha wuini wokira riri makumbi ndio kungiruta wira ri ni tukoragwo na arata itu aini na ndaika gibindi kia wuini na ni gwakinyira handu gukihana ta kundu akiruta wira ni kwa hingo na mitambo ndiri hoka so arataria akwa ndateithagia o hindi iyo ndio ku ndi muini ri ono me kunyitana manji kuguria atiriri riu Wakarura ri agwiteithia na kino na kuria akirakiruta wira ni kurahingirwo riu ngikiaga mana kuria arataria akwa ahakuhi na hau niho thiini wakwa ndaiguithikaga ati no ngwarahuka ringi na hinya mweru ati mesia nyitete guoko no ngwihanda ni ndaigua thaici ni ngwite yes thaici ndie na kindu ngimuteithia nakio but I know ati kuria Ngai ananduta na kuria Ngai anangereria ni ndiramenyaga kana oga season 2 karia ndiriuga ati no ndiarahuka ringi na hinya mweru na ngwicira hau niho rwimbo rwakwa rwakimire ruria nyinaga ati no ndiarahuka ringi na hinya mweru na ni kwiyariria ndeyaragiria kira atiriri Wakarura ni mani ugwite ni ma nduri na thaici nduri no ritu muingi but no riarahuka ringi ucio hihi ni mwaka uriku no riu mwaka it was last year but one 2017 niguo 2018 ni last year haya ukigia na rwimbo na ni ngwarahuka hihi no wari na challenges kana wari na mathina kwari na morito uguthie studio na kurecord gwicire muritu maria mariho makumbiri ni tondu ndiari muini na ndietikitie no nyine so igike convince ati ru ni gutwika rwimbo tondu ciari ciugo cia kwiyariria kaundu karitu muno ni nyendete ini ni gitete gwikara hamwe nao no ndigukuhania ati ngwira ati ni ati ndanakorwo ndi muini kuma ndi munini ati njiguaga aini makiuga ati riu ni ndi muini ndari munini ati ni ndendete koina ni ona ndingirikia rwimbo rwa mundu riu challenge ni personally ngikiuga yari nene ri ni kwamba gwitikira ati riu we Wakarura ni ukuina na rwimbo ru no nginya rurute na ni ndaruruta bado no ndai na challenge ingi ngwisha challenge yakwa ni different na aini yake ndaruta ndiru iguage ndeika tondu riu ndirenda runjaririe ndienda rumenyeke guku kungi no na ndaruikia group-ini ria ndimakagira karumba kau ni kega no ngona aca we gaka ni gakwa ndeika ndi accepted atiriri ati riu ni rwimbo na rwariria andu angi until now njiguaga mundu akinjira atiriri ati ndirathikiriria rwimbo rwaku na ruradathima muno ndirari thina ndirathikiriria rwimbo rwaku na ruradathima muno so challenge yakwa nene yari ku accept plus ndigukiuga ati ndiari na finances ndigukiuga ndio studio tondu runo akigwa ndurite na ini no riu witikira ati nie ndi muini guaga kwari challenge nene hari ni yes thengi muno Wakarura rwimbo ru nduo tuguikiria naruo kwaguo ni ugutuhuteria o hanini nyambe ndirikania andu ati Dozika na Gikuyu TV no irathi na mbere no urandika kiugo Gikuyu TV ugatuma kuri 40454 na wona watuma ugacoka ugekira pin number ya M-Pesa yaku ni tondu ni irarenga ciringi 10 nigetha namba yaku ya thimu ingire kihitahitano-ini kia Dozika na Gikuyu TV haria muhotani wa mwisho akegwatira ciringi 500 no mbere yo andu no marathi na mbere na kuigwatanira kuigwatira besha 10,000 20,000 30,000 40,000 na 50,000 koguo no korwo uri umwe wacio maregwatira besha icio wona waingira Dozika na Gikuyu TV reke Wakarura atuhuterie rwimbo ne ngwarahuka tuikirie naruo karibu nigwarahuka na hinya mweru mesia nyitete guoko no ngwihanda nigwarahuka ure rukungu muri njethagirira mwitanio na Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu mwanya riu twaingira ikereka-ini ria mwisho ni na mugeni wakwa Wakarura wa Nyutu na wothe mukenu muno ni tondu ona ciugo iria mundu gwitwa Wakarura aratuhe ni ciugo ingikuhe kirigiriro na mwihoko na itume umenye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni tondu tuonaga agitangatha wega tukamuigua agitangatha wega na akiaria wega tukamuona agithie thiini wa magongona ma andu
na agakorwo ari mundu mwega no tutimenyaga ati ni hari karugano agigatuika nigetha tuone mwega ri he maundu agereirio koguo muthenya umuthi no agia na kirigiriro na mwihoko na no amenya rucio rwaku nurega kuri umuthi na ndenda kumuhe kanya gaka nigetha atwire kiugo giake kiria angitutiga nakio ni tondu muthenya umuthi okire nigetha akorwo akiaraniria nawe mwiroreri wa tabarira ya gukenga wakarura kuri andu kuma o hindo waiga wambiriirie gutangatha kuri andu matwikire macambiki maku ugiuka uguo nginya ugituika muini na ukiongereka andu angi menda wini waku no na riu ri kuri andu angi mongerereka kuhitukira tabarira no ya gukenga andu acio ni ingienda umaririe ta macambiki maku kwa ndagika ningenda kwira wothe uranjindurira muthenya wa umuthi haria hothi uri ati mahoya ni wira urutaga wira na wona watuika mundu muhoi gutire kirima ugacamania nakio ni tondu Ngai ni arihagire kirima kiu kana akuhe hinya wa kwambatira kirima kiu yes undu ni encourage mundu muno we uranjindorera gutira makania niki uragerera we tuika mundu muhoi ni akoragwo na kirigiro ati rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi hindi ria wahoya ri ni ukoragwo na hinya wa na thiini na ngwicirikiro ciothe ni ndanakirania muturire wakwa ngiranagia ni kumenya ati ni kuri Ngai matuine ofici ciothe ndanaingira thiini wa muturire wakwa ndire ndaingira tondu ndi wakarura no nyingegera tondu ni nyambaga kwambia na kwari na baba witu uria wi iguru mahoya ni wira urutaga wira thengio na ndiro ndo ingiokerera kigo kiu mahoya ni wira urutaga wira koguo no igwe twaranogio ni kuhoya no wira ucio ri umenya ni ukuruta wira thengio muno wakarura tukirikiriria ri riboro ni gwarahuka mundu wa kurwenda angironaga ndu he mundu ngiuga atiriri no nyende kurwirorera bere no ru na YouTube wa keri nigakorwo ngiheana CD ciakwa makumbi muthenya wa Sunday yes ni ukaheana CD yes ni tondu wa mundu kenda kuona rwimbo ru na hingi tongo itina cigweta haha ni tondu wa matha muthenya wa Sunday nigakorwo ngiruguria rwimbo ru haria Blue Springs Hotel Arena Hall kuma githaa mugwanja cia muthenya nginya thinacara cia hwaini na ni njui andu ingi muno makumbi ni njui magoka wa mbere na ni ngirugagirite ni andu ingi muno makiria no na kambuni tiganite no cinyumagarite makumbi mwiroreri wa makumbe pilot na we watuika murata wakwa muthenya wa umuthi we wendete wini wakwa muthenya niwe ndirariria ugoka tugosha mwathani hamwe muthenya wa Sunday mweri mugwanja ni Sunday no iroka tugakorwo haria Blue Springs Arena Hall na makumbe no nyende ku haria andu manyitirire muno magihinde ndambiririe thabari no ati nikenda kuruguria rwimbo ruru nikenda kuruneana mbere ya Ngai ningenda Ngai arwikire hinya makiria macugu iria ni njaragia ni tondu ni kuri kuongererwo hinya ni Ngai kuri rwimbo nigetha rukendeka muno makiria na nduta Gidiwa Holdings Limited manyitirire muno makiria andu ta Jupiter ajoni arimi andu ta Brakim andu ta Mahiga Homes Cascade na Stanley Hotel ajoni andu manyitirire muno Ben Githai no nyende ndimucokerie ngatho muno kumaginde ndambire thabari no akoretwo wauteithio muno tondu maita maingi rugendo ta ruru ri utari wabanga ndumenyaga niku guthie na no gwita mundu ta Anita Alex ni anyitirire muno nake ndimacokerie ngatho na uri wothe urugamite nani amagisoma lipo acio the data gukorwo ndi na mathaa makumugete nyothe no Ngai wa muya murathime muno ona we makombe ni unyitirire muno betu wa macari na nyitirire muno muthoni wa kiruba I salute you na ario the makinyitirire rugendo ni ruru yes thank you muno ndakena na andu aria me group ini yaku ndiragire guteithia kubanga undu uyu andu aria me group ini yakwa twajitira mundu gutopiri wa Rwage Mega Steve nyau ya Ngai acio ni andu aria manyitirire muno makiria na wothe wi thiini wa group iyo utemete itemi oriothe God bless you so much igongona riu ri rikahoro ni Bishop Jane Kingori wa kure mwana wa Grace Chapel Fellowship Center na kine koretwo mamu mwega muno makiria na makiria macio mothe ri waigua ngiari horo igi mahoya ri ni athiaga na mbere akikindagire horo ucio thiini wakwa yes na ni njona makombi no gakorwo wikuo ona DJ Afro ni agakorwo wikuo atakathio agito TV yes Kenya wa Magui Rosemary Kare agashiride presenter wote watakuwa ndani ugoka tugose watheru hamwe na makombi jitekirie tu yana namba yako ya thimu amatire ndi ndayo kanya yako yana namba yako ya thimu guku yani no micokere yes riu we wendete wini wakwa rotangathi wakwa na tondu ni ndi wa guku muno ni nuriga gukinyira atia namba yako ya thimu ni 0722
741 namba yako ya thimu ni 0722 761 741. Wathi kule mwana wa Facebook ni wakarura wanyu tu, Instagram ni wakarura wanyu tu, YouTube ni wakarura wanyu tu, na ni ukoro kinyamukiria wega 0722 761 741. Aha, thank you wakarura gwirire oha mitambo-ini ni ndi waku muno muthenya ucio, koguo ona ndiri handu hangi ngathie, koguo ngakorwo ku tene, koguo ona mwiroreri wakwa uri ungienda gucemania nani kana kungeithia ni agoka tucemanie ku Arena Hall Blue Springs Hotel muthenya wa Sunday no ya mweri 7 ni tugakunyitirira ona nginya na indo citu kabisa. Thank you muno, thank you na Ngai aguteithie muno thiku icio igiri utigaritie ri, Ngai aguteithie tondu Ngai angikinya mbere maundu mothe magathie wega na ni nyambira kugatiriri na ndio kuri kiturarekia wihindira yothe wahoya ri ona hena kirima either Ngai akuhereria kirima kiu kana akuhe hinya wa gukiambata, koguo ndiramenya Ngai ni agakorwo ku hatari na nganja na wothe woka no tukarahuka na hinya mweru tondu icio ni ciugo ndaririe na ngiarahuka, koguo no tugucikira hinya ona we no ukarahuka na hinya mweru. Yes, thank you oregi, Ngai akurathime. Thank you wiroreri ni twake na twacokia ngatho ni tondu woguo wathi na mbere ugitwiroragira na ni njui muthenya wa muthi he kaundu keru waigua na nikio ngwiraga ati ageni aria ngurehagira gutiri mundu utakorwo na karugano keru tondu gutiri mundu wi karugano kahana ka mundu ungi na karugano ka wakarura wanyutu ni njui ni gagwikira hinya no ni wagia na kirigiriro riu nigetha gukindira uhoro uyu tugacemania Sunday kuria Blue Springs Hotel thaa 8 nginya thinacara nigetha tukorwo tukuruguria rwimbo ruru rwitagwo ni ngwarahuka tondu ona we no kohe handu komete wi gatoro fulani na ndumenyaga ungika atia kwaria ciugo tu cia kanwa gaku na gukorwo kinyitanira na wakarura kuruguria rwimbo ruru ciugo icio ni ikahinga thiini wa muturire waku thiini wa rita rĩa Jesu Kristo. Nie ngetwo Makombe Pilot ngirora mwena uria ungi ndironio ni ihinda ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro aingire mitambo-ini handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithirie ugie na miaraho miega tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa Sunday ciahanda thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarira ya gukenga Sunday edition. Ngai wa moyo arokurathima. Thank you Karush. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.